Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
Ole mwaki mumumunya akira athigari. Uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore. Mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Athigari mamunyita mamuoana mikanda. Utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu. Nake ucia mucirithie akimuria uri Ngai. Nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia. Watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba. Wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba. Wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Witũ arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhotithia na Ngai kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na kũnjĩhoka wĩra-inĩ ũyũ wake. We karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na we karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel yakwa na nginya Instagram. Nĩndĩreragwo nĩ kũrĩ andũ maranyona kũu na kũrĩa kũngĩ guothe ũrahota gũkinya ũkinye nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa Ngai witũ na nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũhete. Tũgathaitha Ngai etĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũnengereirie. Ũigue ũiganĩire na ũigue wĩ harĩa Ngai akwamũrĩire na harĩa ngoro yaku yendete. Mũndũ athiaga harĩa kũigua ngoro yake ĩkĩiganĩra, na ngoro ĩkĩiganĩra nĩ mũthamaki. Reke tũhoe nĩgetha twaranĩrie, tũũranie, tũhoe hamwe, tũthome kiugo hamwe,
tuhiganie hamwe nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani witũ kĩũmbe. Rekei tũhoe. Nĩ thengio we ũikaranagia na andũ aku, ũkamamenyerera, ũkamarĩithia, ũkamatungata, na ũkamohigia mũno, na ũkamagitĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre ũreke twarie mũgambo waku na twarie kiugo gĩaku, tondũ tũrĩ andũ maihũrĩtwo nĩ methahia maingĩ, tũrĩ andũ matabatiĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku kana kĩgongona-inĩ gĩaku. No nĩ tondũ wa mawĩhia na mwaganu maitũ ngakena nĩ thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria na ĩtarĩ kaũgũ kana kaũru ĩtigagia. Nĩ thengio nĩ wĩra ũyũ tũhete, reke tũkũgocithie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ithuĩ nĩ wĩra ũkoragwo tũhete, na tũrutaga wĩra ũyũ ta aruti wĩra. Tũtiũrutaga nĩ tondũ tũrĩ agĩrĩru, tũtiũrutaga nĩ tondũ tũrĩ ega, tũrutaga nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ twendete wĩra ũyũ tũhete, na nĩwe tũgaĩire wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndacokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩega watũhe rĩa gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 gũthiĩ na mbere. Twahoya roho wa ũũgĩ, twahoya roho wa ũtaũku, twahoya roho wa ũmenyo. Ndakũhoya we Ngai wa igũrũ, ũndongoria rĩwe na ũndeithia rĩwe na ũmenyerere rĩwe, tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku, na nĩwe ũciheanaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra ũtũtigithũkanie na ũũru wothe wa Saitani, na ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria ithugundagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhonokia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũhonokia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na watũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38
kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo mwe karibu sana na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na ũtorania wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Nĩngenaga ndamuona na ngamenya kanitha ũyũ wa Mwathani nĩ ũrĩ na hinya nĩ tondũ waku. Ngamenya kanitha ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũrĩ na ũhotani nĩ tondũ wakwa. Na ngamenya we wĩ kĩrathi-inĩ kĩa PhD, wĩ kĩrathi kĩrĩa kĩritũ mũno, na wĩ kĩrathi-inĩ kĩrĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai gũkorwo ũrĩ. Na ũgĩ ũrĩa Ngai ararekereria kĩgongona-inĩ gĩake na ũmenyo ũrĩa Ngai ararekereria nĩ wa gũtũma tũikare tũhĩgĩte mũno na tũtaũkĩtwo mũno nĩ igũrũ rĩrĩa twaragia ũhoro warĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nganyiha mũno nĩ tondũ waku gũkorwo wetereire gĩthomo gĩkĩ kĩa ibuku rĩa Ezekieli, na ngakena mũno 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 nĩ tondũ wa comments iria andũ menacio, ona gũtuĩka tuiga tũhande mbegũ no andũ arĩa mahandire to ko nĩo mathagwo mahande, na gũtikĩrĩ na thĩna na gũtikĩrĩ na mbara, na anointing ndĩcenjagia nĩ tondũ wa mbeca. Niĩ bata wakwa nĩ ũmenye na ũnyite ũhoro ũrĩa wĩ wa ma
na ũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩngenete mũno mũno nĩ audio iria mũndũmĩire, na ngakena mũno nĩ verse cia Bible iria mũndũmĩire, na ngakena mũno mũno nĩ arĩa makoretwo magĩcomment ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli, na ngagĩkenio mũno nĩ andũ a Ngai, tondũ kũrĩ maroiga nĩ iritũ, kũrĩ maroiga nĩ rĩkũhũtha, kũrĩ maroiga tũtiroĩ ũguo, kũrĩ maroiga tũtirecirĩtie, na nĩkĩo tũrathoma nĩgetha tũmenye. Na rĩrĩa iritũ tũkũritũhania narĩo, tondũ ti ithuĩ tũretaũrĩra nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa moragia ciũria, na andũ arĩa makomentaga, na andũ arĩa makũ-advisaga, tondũ advisors nĩ ndĩ aingĩ ega, no ti akũnjikia riko, na mani advisagĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Niĩ nĩthikagĩrĩria mũndũ, tondũ nĩ ndĩĩte andũ, na ingĩaga gũtĩĩa mũndũ nditĩĩte Ngai. Nĩndĩnyihagĩria andũ aya Ngai, tondũ ũguo nĩguo ũndũire wa Ngai wakwa ũrĩa njaragia ũhoro wake. Wendo wa gwĩtua nĩ wonekaga, wendo wa kwĩigĩrĩra nĩ wonekaga, wendo wa kwĩringĩrĩria nĩ wonekaga, tondũ ona nĩ ũrĩ mĩgũtha haha gĩthithi nĩ ũndũ wa stress. Nĩ ũrĩa wĩtuire wĩ mwega, na nĩ ũrĩa wĩtuire nĩ wendete andũ, rĩu ũkũnoga tũhũ, rĩu ũkanoga mĩkũnja haha ĩgakĩgĩa. Na Ngai witũ no mwega. Haya, so far so good. No nyende kũmenya nginya hau tũkinyĩte, tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ na ndiracenjia. Ezekieli wa mbere na wa kerĩ, I mean Ezekieli ĩmwe, ona niĩ nĩndoka mũno. Ezekieli 1:2 nĩ tũkũria ciũria, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria mũrie ciũria kana mũcomment ũndũ, tondũ twambĩrĩria kuma chapter 4 ndigwĩtĩkĩra kĩũria, tondũ haha nĩho ground ya maũndũ mothe, nĩho foundation ĩrĩ ya kiugo kĩa Ngai. Na ti kuga atĩ nakuo kũngĩ ndũngĩũria ciũria, no ndingĩheana kanya kau kanene ga ciũria icio. Na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũragia kĩũria, tondũ nĩ kũrĩ ũragia kĩũria nena anja, na tondũ kĩũria kĩu nĩ gĩoka thĩinĩ wake, orĩria mũndũ ũngĩ ũtangĩhota kũũria, kana mũndũ ũngĩ ũtangĩhota kwandĩka, na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa bata mũno mũno. Na ũngĩũrĩria mũndũ kĩũria, ũigue kĩũria kĩu ndĩna anja yakĩo, no nyende kĩũrio, tiga kuga ndĩroria nĩ tondũ wa arĩa matoĩ. Ũria kĩũria, tondũ ndũkoige we nĩ ũĩ, tondũ ona niĩ ndiũĩ. Nĩ kũrutwo tũrutagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩu harĩ mũtumia ũranjũririe kĩũria, nĩ ũmũthia njũririe kĩũria, njũria atĩrĩrĩ, mĩtwe ĩno ĩna-rĩ, ĩbangĩtwo raini, ũkona ũyũ nĩ mũtwe wa mũndũ, ũyũ nĩ mũtwe wa mũrũthi, ũyũ nĩ mũtwe wa kĩna, ĩbangĩtwo raini ũguo ĩmwe, kana nĩ ĩrĩ mwena ũyũ, kana nĩ atĩa, mĩtwe ĩyo ĩnyitanĩte atĩa. No nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũmũcokerie, tondũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ ndakoragwo akĩingĩra mũno online, nĩ arĩa metagwo silent listeners, na njĩrĩrio na ndoĩ kwandĩka, no nĩ anyitaga maũndũ mothe marĩa marathomithio, tondũ ciana ciake nĩ imwĩkĩragĩra na igatigĩrĩra ona nĩ anyua gacai agĩkoma thaa thita. Bwana asifiwe sana. Na njĩrire ndakoragwo akĩigua wega nĩkĩ akoragwo gĩtanda-inĩ, na ndamũria kana ena mĩaka igana, njĩra na mĩaka 62, ũguo gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ. Ndamwĩra Ngai ũcio aratuĩria ũhoro wake ndegwĩtĩkĩra ikare gĩtanda-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩ arahonania, na ũhoro wa kũhonania nĩ ũrekereirio mũno, ũguo nĩ ihinda rĩa andũ gwĩtĩkia Ngai na gweterera Ngai. Harĩ hĩndĩ ĩgũkinya maũndũ mothe wona nĩ macenjia na nĩ magarũrũka. Bwana asifiwe sana.
na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, werĩ mĩtwe ĩno nĩ raini ĩbangĩtwo ũguo kana hihi mũtwe ũyũ nĩ atĩa, ĩnyitanĩte atĩa? Kĩu nokĩo kĩũria kĩrĩa njũririo ũmũthĩ. Ici ingĩ ciuma audio cia mahoya, na andũ makahoera mũno na ngakena mũno. Ndihoyagĩrwo kũndũ kũingĩ, na kũndũ kũingĩ ũngĩhoera ũgwete rĩtwa ndũngĩheo kũhoithia hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩroragĩra andũ aingĩ na to inyuĩ tu. Ũguo ũngĩkorwo wanahoera ũkĩeherio handũ ũcoka kũhoithio ũkamenya nĩ mbara-inĩ weikirie. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda kũganwo nĩ andũ, hoya mũhoere ũrĩa andũ marenda. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kweherio raini-inĩ, hoya ũkĩngwetaga, nĩ ũgũthengio raini-inĩ narua na ndũkũrekwo ũhoithie rĩngĩ, na nĩ ũgũtumwo thũ. Na macio nĩ maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩrĩ ho. Ndona mwacokia atĩrĩrĩ, ndona Lucy ariuga atĩrĩrĩ, ũthiũ wa mbere nĩ wa mũndũ, na right nĩ ũthiũ wa lion, na mwena wa left nĩ ũthiũ wa ox, and back nĩ ũthiũ wa nderi. That is what I think. Nĩ wega, ĩyo nĩ anja njega mũno, Ngai akũrathime, na no nyende kũigua meciria ma mũndũ ũngĩ. Na rekei ndĩmwĩre, kĩrathi kĩrĩa tũrĩ, ũtangĩteithio nĩ roho wa Ngai ndũngĩteithĩka. Wahota kũinũka ũnyoti na kĩrathi kĩrĩa tũrĩ, nĩ wona nginya kara gaka gaku ka mũira gaka nĩ gekwamũkĩra kĩrĩa gĩkabatiĩ. Gaka nĩ gekwamũkĩra kĩrĩa gĩkabatiĩ. Ũguo gũtirĩ kĩĩga gĩaku kĩa mwĩrĩ gĩtekwamũkĩra kĩrĩa kĩbataranĩtie. Tũkĩrĩkia ibuku rĩrĩ, nĩ ũkwamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ wa hinya mũno. Kũrĩ andũ mekuma metware, ariũ na arĩ ithe witũ, noguo ndĩrakwĩra nĩguo matũrĩte itanda-inĩ. Andũ arĩa ndeheirwo me itanda-inĩ tũhoe nao nĩ aingĩ, na gũtirĩ mũndũ itarenda, tondũ woka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩ mũkũranaga mathaa na mahinda. Nĩ kũrĩ andũ me itanda-inĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ kũrĩ andũ me maruo-inĩ mĩaka mĩingĩ. No ihinda rĩrĩa tũrĩ, korwo no mũtaũkwo nĩ rĩa hinya wa Ngai kũrekererio ũhonio. Na nĩ wamenya, kũrĩ andũ matekũrogeka na kũrĩ andũ matangĩrogeka, sana sana Theophilus, na kũrĩ andũ matekũnyitwo nĩ mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩroka. Kũrĩ andũ matekũnyitwo nĩ mĩhianano, na kũrĩ andũ ciana ciao itekũnyarirwo nĩ mĩhianano. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ very special ũthamaki-inĩ wa Baba. Thĩinĩ wa kingdom ya Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, you are very special. Wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa kingdom. Na Ngai gũtwĩtĩkĩria ona tũthome ibuku rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai gũtũhe ihinda, nĩ ũndũ wa maana mũno, nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ kũrĩ mũthuri mũrakomentirĩ aroiga rĩrĩ, ona ndona tarĩ na ũritũ gũkĩra kũguũrĩrio. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. O mũndũ arĩ na mawoni make, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmũiyĩra thiri. Nĩ kũrĩ andũ mategũthaha na thĩ ĩno ũrĩa ĩthahĩte. Nĩ kũrĩ andũ mekũririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩake.
nĩ kũrĩ andũ mekũrũĩrĩrwo nĩ Ngai o hamwe na ciana ciao, arata na andũ a nyũmba moragie ũũ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mekwĩnyitĩrwo guoko nĩ Ngai, o toguo Ezekieli anemũkĩrwo nĩ igũrũ, na toguo mũndũ gwĩtwo Johana Mwendwa anaguũrĩrio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Menya twĩra-inĩ ya kũrathimwo nĩ Ngai, tondũ nake Nebukadnezaru nĩ hĩndĩ ehĩtĩte ahande mũhianano bũrũri-inĩ kana thĩ ĩno ya Ngai. Ũguo arĩa marĩa mwena wa Ngai, itũ rekei ĩgakorwo arĩ na ca itũ ĩgakorwo arĩ ca. Mwathani arogocwo. No ndũ nĩ ndĩrawaria na no mwage kũnyita na mwage kũ understand ihinda rĩrĩ. No ũira wa ma nĩ atĩ nĩ ndegete na mĩoyo yanyu, nĩ ndegete na mĩoyo ya athuri anyu na atumia anyu, nĩ ndegete na mĩoyo ya ciana cianyu, nĩ ndegete na mĩoyo ya andũ a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndegete na mĩoyo yanyu. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, no thĩinĩ wakwa ngĩwaria nĩ ũhoro wĩna maithori maingĩ mũno, na ũhoro wĩna ruo mũno, tondũ ndũrataũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũhoro ũyũ na tũraria nginya ũyũ wa Ezekieli nĩ ũmwe wa marĩa meragwo atĩ mahithĩtwo imenyi na njũhĩga, makaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Menya we ũkĩguũrĩrio ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli na kũguũrĩrio na ibuku rĩa Danieli, wĩ mũndũ ũtarĩ kĩene ũthamaki-inĩ wa thĩ, no ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩguo heanĩte ũguũrio nĩ tondũ waku. Ũguo ngoro yaku na ũthamaki wa igũrũ nĩ inyitanĩte, meciria maku na ũthamaki wa Ngai nĩ manyitanĩte. Ũrĩa kũrekwo gũkũ thĩ kũrekwo igũrũ nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sasa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai witũ, na nĩ ihinda rĩa hinya wa Ngai kuonekana. Nĩ ihinda rĩa hinya wa Ngai kuonekana. Bwana asifiwe sana. Arĩa mahetwo wĩra, rutai wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Arĩa mahetwo ũhoti, hũthĩrai ũhoti wanyu. Arĩa mahetwo kĩende kĩa andũ kũrĩrĩra, rekei marĩrĩre ho, ona makũihũgia na maithori reke mathiĩ na mbere na kũrĩra. Tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega, ũguo twĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo nĩ harĩ mũtũmwo ũmwe wa Mwathani wakorereirwo gĩthoma watho wa igongona, na thomaga watho wa kĩgongona. Korwo mũrũ wa Ngai nĩwagĩire kanitha to mũthĩ, tũkorerwo tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli, nĩ kĩrĩra gĩake tũkwenjagĩra. Na kũrĩ na andũ megũtũmĩrwo araika nyũmba-inĩ ciao. Ikara wĩ mũtheru na ũikare wĩharĩirie. Nĩ ũgũtũmĩrwo araika me mĩtũkĩ na araika rũi mbara, na makũnyita guoko matiĩkũrekia, megũtigĩrĩra nĩ waruta wĩra ũrĩa mwene akwĩhokeire na ũrĩa mwene atũmanĩte ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue gĩtangĩka, ũrie kĩũria kana wage kũũria twĩ kĩrathi. Na nĩ kĩrathi gĩa kiugo kĩa Ngai, na nĩ kiugo kĩratũma andũ makene, tondũ korwo nĩ tene mũngĩranjĩraga rũga ibuku rĩu twĩnaguo, tũkĩambĩrĩria kũguũrĩrio kũrĩa andũ manjĩra hihi matiga gũthoma ibuku rĩu, na makehĩta audio irio haha ciaku kwanja we wandũmĩire. Ibuku rĩu rĩna guoya mũno, kaba twambe tũthome ibuku rĩngĩ tũkorwo twamenyera. Ũguo nĩguo
no ngiumiriria nĩ harĩ na andũ erĩ atatũ, no audio ya mũndũ ũmwe nĩ yorire, rĩu ndĩna audio igĩrĩ, nĩ andiritire mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ ndamenya nĩ mũtharagia ndĩcioya ngaci forward tene mũgĩtharia rĩ, ngaĩigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra tiga kũmaka, ona tiga guoya na tiga thĩna, ndĩrenda tume guoya-inĩ ũcio na tume ũgwati-inĩ ũcio wa gwĩtigĩra kiugo kĩa Ngai. Rĩu ngakena tondũ ti ta hĩndĩ ĩyo, rĩu mũndũ araria akanjĩra hĩna Ngai nĩ mũnene. Hau rĩ tũrabatara Roho Mũtheru wa Ngai, hau rĩ tũrabatara ũndũ mũna, na Ngai nĩ egũtũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ nĩ harĩ o ũrĩa mũndũ akuĩte na harĩ ona ũrĩa mũndũ ara understand, na nĩngenete mũno mũno nĩ audio iria mũndũ meire cia mahoya, iria mũndũ magira cia kiugo kĩa Ngai gĩa kũnyũmĩrĩria. Ti atĩ ndithomaga, nĩ thomaga, na ti atĩ ndithikagĩria audio cianyu, nĩ thikagĩrĩria, na nĩngenaga nĩ word of encouragement, na ngakena nĩ maũndũ mothe marĩa mũnjĩraga, ngaigua ndĩna hinya, ngaigua ndĩna mũrũ wa maitũ, ngaigua ndĩna mwarĩ wa maitũ, ngaigua ndĩna maitũ, ngaigua ndĩna baba, na ngaigua rũgendo rũkĩhũthĩra, tondũ rĩrĩa andũ mareruta rũgendo-inĩ nĩguo nake Ngai arehage andũ angĩ a gũtwarana hamwe nao. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Twakinyĩte Ezekieli cigana? Ta ndirikaniai twakinyĩte Ezekieli cigana? Tondũ nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli 1 na tũkĩrĩhoera mũno, na ũmwe wanyu akiuma na rĩciria, tondũ nĩ tũrute igongona rĩa kũguũrĩrio na rĩrĩ rĩhandĩrwo mbegũ, na mbegũ nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, no andũ erĩ mathikire, na inyuothe mwaigĩte ũndũ ũcio nĩ twawĩtĩkĩra, na ũndũ ũcio nĩ twawĩnyihĩria mũno, na tondũ mahinda manyu rĩngĩ hihi magũkĩona indo ti makinyu, no ndĩretĩkia makinya no kwĩhokeka. Bwana asifiwe sana. No nyende mũndirikanie atĩrĩrĩ, twakinyĩte ibuku rĩrĩkũ? Lois Mwĩhoki, twakinyĩte verse cigana? Nini ndona hano igatĩrĩ haha, nĩ kũmakio twamakĩtio, tweragwo warĩthoma nĩ ũgũkua. Acio nao nĩ moka mũno. Nĩ ndona Lois Mwĩhaki akiuga twakinyĩtie verse 17, Lucio nake aroiga 17, na wandĩke 9:17, no nĩ ĩmwe. Nĩ gũkorwo na typing error. Priscilla oiga nĩ Ezekiel 1:16, Wangeci Blessed nĩ 1:17, Grace Jogona aroiga nĩ 20, Beatrice Bao, ici ciothe nĩ tũhutĩtie, tigai kũmaka. Beatrice Bao akoiga nĩ Ezekiel 1:17, na Nancy Kamau Ezekiel 1:17. Nĩ ndona twĩra-inĩ, na Ngai amũrathime. Niĩ ndikwendaga twambĩrĩrie hau 17, hau twakinyirie. Nĩ kwendaga tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Ezekieli 1:10. Ni kusoma tulisoma tu, nĩguo twambe tũcoke harĩa 10. Na nĩ ndoririe kĩũria kĩrĩa gĩtũmaga mwage gũthiĩ na mbere, na inyuothe mwacokirie kĩũria kĩmwe na ngĩkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Andũ othe manjĩrire niĩ ndiendaga gũthiĩ na mbere, ndikae kũgĩa na ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo, ngweterere tũthome hamwe tũtwarane. Hĩndĩ nĩguo kiugo kĩgĩaga cama, na mũndũ nĩ akoragwo etereire mũno. Na mwakĩnjĩra ti wega kũrũga mbere ya ndarama, na ngagĩkena mũno.
ngwenda tucoke na thutha hanini tucoke laini ya 10 na ngwiciria ungikorwo wina kiuria haha niho ciuria iroririo Ezekieli 1 Ezekieli 2 na 3 chapter 3 hau ni ugukorwo warikira wega na wamenya niki urenda wendi wakwa ni tuhiganie mundu na uri ungi na tuthomithio ni roho mutheru wa Ngai na nigetha tunyite na tutaukwo ni uria gutarie hari mundu mwe urakomentire undu na ndirakena muno aranjira atiri na ni mundu rume ari thiini wa Amerika uratuma njigue mutaranirie waku uratuma njigue tari ni Ezekieli wa ihinda riri uratuma njigue na njiganire ngona tari ni Johana wa ihinda riri ni uratuma njiganire kiugo-ini kia Ngai ni mutaririo uri ratariria na murutanire urarutana ugatuma nyone tari ni Jeremia wa ihinda riri rikiuria giake kirari atiriri nie korone ni ndirorio ri ndigithiro wa nding'ori ri ciuria kino ndito na ni huthu ungihe wira area riku ya Ezekieli ya mundu gwitwo Johana kana ya Jeremia. Bwana asifiwe sana. Riu ri heke de Jesu Kristo akorirwo ni nyina wa ariu a Zebedi na family ya Zebedi ri umenye yari nau uthamaki-ini wa Jesu Kristo tondu Jesu githi gutire ariu a Zebedi o ire iria-ini kana hatire ni kuri andu maga kuiganira ni wira uria maheo na ni kuri andu maga kuiganira ni wabici iria maheo na ungiaga kuiganira wabici iria waheo wi mutungatiri ni uhingaga andu na ni kuri andu makoragwo wabici ciothe ario kiheo kia Ngai ni kuri makoragwo mahetwo wabici cia urutani angĩingĩrĩra ũhoro wa deliverance ni guthirathiraga no deliverance ndakwĩrire na magongona cingagĩrĩrwo tondu ni iri mbeca iyo ni cash office ya wira wa Ngai deliverance ya unabii ingagĩrĩrwo tondu ni cash office na ceki ikoragwo already uguo nikio andu othe menda gukorwo mari deliverance niki andu othe menda gukorwo mari arutia magongona mundu akaga kurugama area ria yake tondu ni kuri makoragwo mahetwo wira wa reception kambuni fulani ni kuri makoragwo mahetwo wira wa security kuri makoragwo mahetwo mawira matiganite no ukoraga ni kurathio no waikio mbeca-ini itutaikio na guko thutha gwa kubukira mirigo gwa kurudi na gwa kwa purudi. Bwana asifiwe sana. Uguo wabici-ini ino ya wira wa Ngai ni ndingĩguthurĩra ĩrĩa ingĩkũhe tondu kiuria kiu na nĩkĩrangenirie na nĩngenaga nĩ ciũria iria mũragia tondu kuonania mũtirĩ haraihu na niĩ to mũngĩaga kũria ciũria ingiona nĩ ndatuĩka special mũno na ndatuĩka untouchable na nĩ ũgwati no ũthirĩre hau. Nĩ kũrĩ andũ maheagwo wabici ya ũrutani, nĩ kũrĩ andũ maheagwo wabici ya evangelism, nĩ kũrĩ andũ maheagwo wabici ya pastors tondu wabici icio nĩ ikoragwo igaĩtwo ũguo. No kĩũria gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ rĩ nĩ kĩrakire ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana.
na kirekira ngoro yakwa hinya na riri mundu kwenda kumenya ndiirie riko na ndiraigua undu ucio wanjanga meciria ati arora mwena-ini wa Jeremia ri arona niwe Jeremia ni uria atariirio kiugo kia Jeremia. Arora mwena wa Isaia ri arakiona nowe Isaia. Arora mwena wa Ezekieli ri aronire niwe Ezekieli. Arora mwena wa Johana ri aronire niwe Johana. Ngai ero kwihokera undu uria wiririirie. No ndukahoe na mukoroko kana hoe na urimu ta nyina wa ariu a Zebedi. Mutumia ucio wa Zebedi athiria kira Jesu na hindu aritera-ini kahinda kanene na muhatikano aria angi marahatikana ni tondu wa ndwari thima mundu athia kigongona-ini na thina wake. Bwana asifiwe sana. Kai witu ni mwihokeku no we aroka kwira Jesu atiriri ati ni ngwenda mwanake umwe wakwa ri agaikara mwena worio no cio ngi wo motho. Jesu akimwira menyaga uria murahoya ti wira wakwa kumenya. Bwana asifiwe sana. Uri ugaikara mwena wo motho kana mwena worio. Uguo ni kuri andu uthamaki-ini wa Ngai. Tau ni ndiroragira ona ciana ciakwa cia kiroho thiini wa Theophilus Church matiririkanaga kigongona giki ni kia muthuri na mutumia. Nimendaga gutua tari kia mutumia to no ciana na makenda gutua tari kia muthuri tondu no ciana. Bwana asifiwe sana. Ukarora ukona mari no rimu toria wari na nyina wa ariu a Zebedi na ni aciarite ndungata. Bwana asifiwe sana. Mari no rimu wa kuriganirwo kigongona kihanditwo ki family. Uguo ri aya ni andu mangiaturania nginya aciari ni oragani. Ugaciara ciana njuragani na ukamenya ici ni ciana ingiuragana no nduri undu ungika. Ugaciara ciana njisi na ukamenya ici ni ciana njisi no nduri undu ungika. Bwana asifiwe sana. Do you can understand? Naguo ni tondu wa ugi uria Ngai ahete no menya uria ahete. Ukamenya ni ihinda ria guturinia andu aya. Wa gwitikira agetikira. Wakora mucia kora mucia gete indo ciake ta prodigal son. To gutigicenjia uria kuri. Gutigigaruruka uria kuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuhe ugi. Ngai witu ni atuhe umenyo. Ngai witu ni atuhe utauku. Mucii wina muthuri na mutumia ndurangaranga guguo. No ukorirwo wina hinda na jenda ya kwenda guthukia mucii wene. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai ndurangaranga guguo tondu kanitha umaga micii-ini. Kiugo kia Ngai nikio kiuhigagia mundu, nikio kirutaga mundu. Na ciuriria muroria gutiri mundu njiguite thiini wanyu akiuria kiuria kiurimu. Ungiona hari kiuria gitari kirathekia to ni thekagirira ciuria ngekenera ni muroria maundu very serious. Uguo ndukahatiririe undu ucio na ndukauhingiririe. Bwana asifiwe sana. Uria iciuria hanini no ndoiga tukwambiriria laini ya 10 na niho ndirenda guthoma. Tathikiriria uigue Ezekieli 1:10 uria roiga. Naho ha uhoro wa muhianire wa mothiu macio ri
ciarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ. Nyambe ngũrute ũhoro wa mũndũ hanini. Kĩndũ kĩrahananio na mũndũ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ Ngai endete. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai endete ta mũndũ. Tondũ mũndũ nĩ mũhianĩre wa Ngai. Hau ũnyite mũno na ũrũmie. Ũguo ũndũ wothe ũrahananio na mũndũ nĩ mũndũ wĩrutaga moko-inĩ ma Ngai. Na nĩ mũndũ wĩrutaga mathagu-inĩ ma Ngai witũ. Ũguo nĩwe wĩrutaga. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ. Ndona Lois Mwangi atĩrĩrĩ, what is the spiritual meaning? Tacokia the hug of this animal faces: man, lion, ox, eagle. Indo icio ciothe irĩ inya, gũtirĩ kĩndũ gĩtaheanĩtwo example nakĩo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ongorwo nĩ ox harĩ harĩa ũngĩmĩona, ongorwo nĩ eagle harĩ harĩa ũngĩmĩona. Bwana asifiwe sana. Ongorwo nĩ lion harĩ harĩa ũngĩmĩona, ongorwo nĩ man harĩ harĩa ũngĩmuona. Ũguo icio nĩ indo cia kĩroho na nĩ indo cia ũrutani wa Ngai. Githĩ ndimwĩrĩte na ngamũthomithia ngamuonia ũhoro wa indo cia Ngai cia mbara, na mũgataũkwo na mũkanyita na mũkamenya. Ũmũthĩ ũyũ no ngĩona mbura nene yo ira-rĩ, ona yathereria nyũmba-rĩ, no uge nĩ ngoma. Ndũkiuga nĩ Saitani, tondũ wĩ mũrute, tondũ wĩ mũkanie. Nayo mĩhiano ya indo ici-rĩ, nĩ ũrutani wa thĩiniĩ wa Ngai. Nĩ ũrutani wa thĩiniĩ mũno wa Ngai. Na nyamũ ti ngwete, nĩ ikũgwetangwo. He hĩndĩ twathomire ũhoro wa ngigĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũgĩtarĩrio ũhoro wa ngigĩ ĩyo wĩra wayo. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, ngigĩ iria tũĩ-rĩ irĩaga mũmera. No ĩno rĩu ti mũmera ĩrarĩa. Ĩrarĩa nginya nyama cia mũndũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ na mũhiano wa indo ũkoragwo arĩ ũrutani wa Mwathani akĩenda kũrutana naguo. Onawe ta rĩu ũngĩigua atĩrĩrĩ, ciũmbe inya iria ci muoyo, ũririkanaga ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua atĩrĩrĩ, ona no ũkĩhĩtũka handũ ũigua andũ makiuga athuri arĩa 24 maikarĩire ite, ũiguaga ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ indo cia thĩiniĩ cia ũrutani wa Ngai, na nĩ indo irĩ thithi mũno ikĩgwetwo nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka kana ũrĩa aroiga. Nĩ ikĩgwetwo nĩ mũndũ wĩna Ngai, nĩ ataũkagwo, kana ũngĩigua ikĩgwetwo nĩ mũndũ wĩna Ngai, nĩ ũtaũkagwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ harĩ indo ingĩ Ngai arutanaga nacio, igwetagwo ũkaigua nĩ wa maka. Ta rĩu ũngĩigua kwa gwĩtwo Angel Gabriel, tondũ nĩ wĩ rĩrĩ, Angel Gabriel nĩyo ĩ gũkũ thĩ. Nĩ harĩ mũraika wĩtagwo Jibraili. Na ũririkane mũraika Jibraili na mũraika Gabrieli nĩ araika arĩa anene. Na ũririkane ũyũ Jibraili nĩ wa kĩgongona. Ũguo nĩ ũmwe wa araika arĩa magũthithagia tũcuri kĩgongona-inĩ tũihũrĩte ũbumba, naguo ũbumba ũcio ũgatukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Waigua mũraika Jibraili wĩ thĩiniĩ wa roho, ũririkanaga kĩgongona kĩa Ngai. Waigua mũraika Mikaeli ũkona hai kwĩ mbara gũkũ, tondũ mũraika wa mbara, mũraika mũrũi mbara na ndarĩ ahotwo. Thĩ ĩno na igũrũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ warũa ta Mikaeli. Akoragwo ihũrĩtie kũihũria Mikaeli mwena-inĩ wa mbara.
Saitani aiguaga mũraika Mikaeli agwĩtwo gathenga. Ona mbara ĩngĩritũha, wone mbara nĩ yaritũha, wĩtie mũraika Mikaeli, mbara nĩ hũthaga, tondũ ndaimono nĩ imenyaga. Ndaimono nĩ imenyaga. Wetia mũraika wa mbara, na nĩ mũraika wa ũhotani. Tũrĩ o ibuku-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga ũhoro wa kũhũthĩra araika. Tondũ ũngĩmenya kũhũthĩra araika Ngai, na ndagũtarĩria ngĩkwĩra nĩ ũhetwo hinya na wathani. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmenya kũhũthĩra araika Ngai, maũndũ maingĩ nĩ mahũthaga. Na nĩ maũndũ ma thĩiniĩ mũno na maũndũ ma nja. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩmenya kũhũthĩra araikana arĩa itekwamba gũkũgwetera ũhoro wao ũmũthĩ, na ndũkamagwete tondũ nĩ ũrogaga mbere ya ndarama, ona wakorwo moya bokire. Ũngĩmenya kũmahũthĩra, ona hinya wa kuohorana nĩ ũheagwo. Ũhoti wa Ngai nĩ wonekanaga igũrũ rĩaku. Na tareke ngũmakie, araika matingĩaga gũcerera gwaku, no moke na mũikare thĩ nao hau na mũlison, ta mũndũ ũgwĩtwo Gideon. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ithe ndiakwĩra kwĩ mũndũ mwanjũririe atĩ kwĩ mũndũ warutire igongona rĩa thubu, ngĩamba gũtukanĩrwo kĩrĩu igongona, ona ndambĩte gũtheka. Ngĩcoka ngĩririkanio nĩ roho wa Ngai, no, ũyũ ti ũhoro wa gũtheka. Gideon ekiri, ona ndiaririkanaga. Ũira wa ma nĩ atĩ na ndiaririkanaga. Gideon ekiri ona nona. Hau nĩho arĩ. Rĩu anjĩraga mũhunjia wagĩtie hihi mahĩndĩ ma thubu-rĩ, nĩ oigire nĩ marutagwo sacrifice. Bwana asifiwe sana. Naho hau ũhoro wa mũhianĩre wa mothiũ macio-rĩ, ciarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ, ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa mũrũthi mwena wa ũrĩo, na ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa ndegwa mwena wa ũmotho. Ndegwa-rĩ, ndamba ndagweta ũhoro wa mũndũ tondũ nĩ kĩndũ Ngai endete. Nayo ndegwa-rĩ, nĩ ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mana. Now please wandĩke ndũgatinde ũkĩnjũria atĩ woiga ndegwa atĩ ĩrĩagwo-rĩ. Atĩ woiga ndegwa ĩrĩagwo-rĩ. Ndegwa ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mana. O toguo ũiguaga hagwetwo mũndũ, ũkamenya ũcio nĩ ũmbi wa Ngai. Na ũthiũ wa mũndũ ũkamenya nĩ indo cia Ngai cia kũrutana nacio. Ũcio nĩ ũtũrĩka. Kengwere Winiclear, ũcio nĩ ũtũrĩka. Archbishop, hapo kwa Angels, I have a question. Someone told me atĩ no ũbute mũraika wĩra wĩtie ũngĩ. For example, mũraika waku angĩcererwo. Hau kũu nĩ gũthaka na matharaita ma Ngai. Nĩ gũgũtarĩria ũhoro wa mũraika, to ti mũndũ wa gũthakwo nake. Nĩ ta ũrĩa igũrũ araika matithakagwo nao, tondũ nĩ aruti wĩra hamwe na Kristo, nĩ aruti wĩra hamwe na Ngai. Nĩ ta ũkĩte thĩinĩ wa Theophilus Church, ũke tondũ nĩ wahunjia na nĩ wanĩrĩra mũno, wambĩrĩrie gũtharau pastors arĩa wakora, wambĩrĩrie kũnyarara ndungata cia Ngai iria wakora. Ũyũ nĩ ũtũrĩka ũkoragwo na andũ na ũrimũ. Tũtiũĩ, no nĩ tũkũmenya ũmũthĩ na nĩ mũgũtaũkwo. Nĩ ũhoro wa mũrutĩre wa araika a Ngai a wĩra, na nĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Acio nĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na mũraika wa Ngai atũmĩtwo nĩ Ngai ndaceragĩrwo, okaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũraika wa gũtongoria rũgendo-inĩ ndaceragĩrwo akĩambire gũthiĩ kũ. No ũmũbute wĩra
wĩtiogi tondũ ti mwaganu tawe na ti mwaganu ta mũndũ ũguo no acererwo hihi wĩ waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndĩmũrutaga ngamwĩra ti wega gũthiĩ na mĩario ya ndũrĩrĩ ũrĩa ndũrĩrĩ iroiga, to mũndũrĩrĩ no oige ũndũ wothe wa kũnyũrũria Ngai. Mũraika ndakoragwo ahetwo wĩra nĩ mũndũ, wa tũtihetwo hinya wa kũmahe wĩra, nĩ gwathwo mathagwo nĩ Ngai atĩ nĩngamwathĩra. Mũthome kiugo kĩa Ngai wega, nĩngamwathĩra arekio akwa akũmũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Kiundu kiu ni kiega muno, undu ucio ni mwega muno. Getwe Priscilla ni wadaurira wega, ni ta guthaka na thigari cia Ngai. Ona tigai nguhe example nene na huthu, ta thiũ gũtherũhĩ bodyguard ya president ũrĩa wĩ kwa ihinda rĩrĩ, mwende kana tarĩ mwende, mwega kana tarĩ mwega, ũthiĩ hau thutha ũgambie bodyguard yake rũhĩ chua, mũrarangira ũyũ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũtikagĩe na ũtũrĩka wa kanua ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtikagĩe na ũtũrĩka wa maitho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũtikarie ta ndũrĩrĩ, tondũ ndũrĩrĩ ciaragio ũndũ wothe wa kũmoku Ngai. Kiugo kũbuta nĩ kũmũina mũndũ ũcio nĩ ũmũheaga mũcara. Bwana asifiwe sana. No gatagati-inĩ gwa ũthamaki-inĩ wa wĩra wa Ngai nĩ ũtungata. Tarora, ithuĩ tũtirathomire maandĩko nawe. Johana thutha wa gũcerio igũrũ rĩothe rĩ, agĩthiĩ akĩenda gũturia ndu magũrũ-inĩ ma mũraika. Mũraika akĩmwĩra tiga. Ona niĩ rĩ ndĩrĩ ndungata tawe. Ũguo nĩ wĩra hetwo nĩ Ngai. Na akaheo wĩra wa kũrĩithia ngoro, kũmenyerera ngoro na gũceria ngoro ĩno. Revelation yatũrire nĩ ndungata. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga kaingĩ na kaingĩ tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Ndũkana mũku Ngai akĩmũkiwa, tondũ rĩngĩ nĩ mamũkaga Ngai indirect, ũgeciria no gũtungata maratungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu Sunday handũ ndahĩtũkire ũguo ngĩhunjĩrio gũkĩhunjio na ndarũngĩirio ũndũ ũcio njatha-inĩ. Thĩinĩ wa kĩgongona gũtikoragwo na ciro igĩrĩ. No mũndũ nĩ agwetaga atarĩ na ũndũ ngoro-inĩ tondũ ndoĩ. Na ndũngĩruma na ndũngĩorota. Tondũ rĩrĩa mũtoĩ rĩ mũtioragio. No rĩu tondũ mũmenyete rĩ nĩ gwathwo mũrathwo. No ũngĩhũthĩra gĩthũri rĩ nĩ araika Ngai makwehagĩrĩra. Ũngĩkorwo ndũkũigua ũrĩa wĩna authority rĩ, na ũrĩa angĩenda na authority rĩ ahetwo nĩ Ngai rĩ, nĩkĩo wehagĩrĩrwo. Ũgetũria werũ waku ta mboga ya ndwiki. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus tũtingĩgĩa na ciro igĩrĩ. As long as nĩ Theophilus Church. Ciro nĩ kũrĩa mũthĩnjĩri Ngai akoragwo ũrĩa wĩhokeirwo wĩra. Acio angĩ nĩ wĩra magayagĩrwo. Kana nĩ mũtumia waku na angĩkorwo mwĩte na gaitĩrio maguta 5. Kana nĩ mwana waku na angĩkorwo na mwĩte na gaitĩrio maguta 6. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona, kũu nĩkuo kĩgongona kĩnene gĩa Ciro gĩkoragwo. Na tondũ ici no ciana cia kĩroho, ndũngĩcikũma, ndũngĩciruma, nĩ ũrutani. Na tondũ wa njoto ya kũhunjia na kũrũgama kĩgongona-inĩ, ũkaririkana ndĩ rebo-inĩ ĩno rĩ ndirĩ ũndũ itangĩoigire. Ndĩ rebo-inĩ ĩno rĩ ndeciragia ndĩna revelation no ndiakoragwo. Nĩ ũkuona revelation ĩtarĩ ngindĩrĩku.
Bwana asifiwe sana. Nikio kuona mundu toyo agikwira ati no ufute muraika wira. Ucio no mafute ti uhoro wa itherũ. No riri ni rwario rwa rũtũrĩko. Na rwario rwa rũtũrĩko ri nguhethiri imwe yaruo. Ni rucerithagĩria ni Elizabeth. Elizabeth rigitaurwo thiini wa thĩ ya kĩroho ni gucerithirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ agĩcerithirie guciarwo kwa Johana. Ũguo waigua mũndũ mũhianĩre wa mũndũ kana nyamũ ĩtarie mũndũ, ũkamenya nĩ indo cia Ngai cia kwĩgocithia nacio na cia kũruta wĩra nacio. Na nĩ kĩndũ kĩbatie kũmenyererwo kĩrĩ ono kĩaria ũhoro wake ũkaria na mĩario ya igũrũ mũno. Rĩu ndĩrenda gũka haha harĩ ndegwa. Tondũ no nginya ndakwĩrire atĩrĩrĩ ũreke tũthi kahora na ndũgakorwo na ihenya. Nĩgetha tũtaũkwo nyamũ ĩno yoka haha nĩkĩ. Ndegwa ndakwĩra ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mana. Ndegwa ici ironeka ũthiũ ũyũ rĩ nĩ magongona marĩa manarutwo ma ndegwa magetĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. No nĩ makanjwo nĩ thakame ya gatũrũme na nĩ marĩkanjwo tondũ Ezekieli ha Jesu witũ ti mũciare nĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩ thakame ya gatũrũme. Na ndegwa rĩ nĩ nyamũ ya gĩthaka, nĩ ĩrũgamagĩrĩra gĩkuũ kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ. Ũngĩrota ũteng'eretio nĩ ndegwa. Bwana asifiwe sana. Ndegwa ĩno rĩ nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũtonga ũrĩa tũrathimagwo naguo na tũgetĩĩa naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndegwa ĩno rĩ nĩ ĩrũgamagĩrĩra ndũũru iria Ngai anarathima andũ ake nacio makegocithia nagucio. Ũtonga tamba ũige kando, no ũige ndũũru cia ndegwa ta iria ciataragwo cia mũndũ gwĩtwo Ayubu, ndegwa cia gũcokerithia macoki. Mwathani arogocwo. Ũguo ndegwa nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire maũndũ macio mana. Na nĩ maũndũ marĩa ũrarora na maitho ũkona. Ũguo no ĩrũgamĩrĩre igongona rĩa narutwo rĩrĩ rĩa ndegwa rĩgetĩkĩrĩka. Ta wĩcirie ũhoro ta wa igongona rĩa Elijah rĩtakĩrĩ igongona ihũthũ. Rĩamũkĩrwo nĩ Ngai rĩ, ndogo ĩno yamũkĩrwo nĩ Ngai na mũtararĩko mwega rĩ, nĩkĩ kĩamũkĩrwo githĩ ti igongona rĩa ndegwa? Magongona marĩa marutagwo nĩ Balaam na Balak nĩgetha thiĩ akarume Isiraeli makoragwo me ma ndegwa matukanĩte na mbũri. Bwana asifiwe sana. Na magakorwo manyitanĩte mũno. Ũguo ndegwa ĩno rĩ nĩngĩarumithirie Isiraeli. Tiga nĩ ũnabii wa Ngai tondũ ndegwa ĩ thĩ. No Jesu oka rĩ gũkĩoneka magongona maya ma ndegwa, magongona maya ma mbũri nĩ marirehe thĩna tondũ nĩ ũretio mbũri ya igongona ũrumane kana ũrege nayo. Kabariganĩrwo nĩ mũthuri wetirio mbũri nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi na marĩithagia na arĩithi ake kũrĩa kĩrĩma-inĩ na nĩ mamamenyagĩrĩra. Tiga nĩ mũndũ mũka wohĩgire rĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩoya kĩmanjĩka kĩa ngano ya hĩhio, akĩoya mĩgate, akĩoya ndengwa, akĩoya indo nyingĩ na agĩthiĩ akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũthamaki Daudi. Mũthuri ũcio etagwo atĩ kamwe agĩcokia tene itorĩtie no wega tondũ no ingĩũria Nabali. Mũtumia wake nake etagwo atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ nduona Jesu rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwenda mwage. No ũruti-inĩ wa magongona ma mahiũ rĩ no ngorwo ũngĩenda kũruta igongona rĩa mahiũ. Ta rĩu inyuĩ twarĩkanĩire atĩrĩrĩ haha wambe wone ũndũ ũcio. Ũndũ ũyũ nĩ tũkũrutĩra igongona. No andũ arĩa mathikire nĩ andũ erĩ. No ngiuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ njũĩ rĩrĩa marĩhagwo na rĩrĩa monaga mĩcara. Ũguo ndingĩmatuĩra. No korwo nĩ ndaigĩrĩire cira metha-inĩ na ndue cira mũngĩrĩ atuĩre. Nĩ kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aya ti aregi Ngai no guo moigire nĩ megwĩka.
no musara ri waritie uhoro wa musara uheanagwo mwisho wa mweri kana ihinda riria mwandikani marekanira na mwandikwo. Andu aya mahinda maria marekanira na andikani ri ihinda ria utikinyo ria kurihwo. Bona bara yaku igathira na ndungimenya ndi bara ndirarwa yaku riria woiga undu na warega kuhingia. Na ndimirwaga na njira ya ugi na njira ya uthinjiri. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai nierekereirie hinya wa uthinjiri kigongona-ini giki, uthinjiri wa ugi utari wa kung'eng'ana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa nyoni ĩno. Mwana mĩta atĩa ndiũ. Ndona harĩ yetwo ox. Hallelujah. Twĩra-inĩ ya 10 ngwĩciria nĩ tũranyita. Haya. Hakinyĩrĩra naho nĩ ũhoro wa mũrũthi. Mũrũthi nĩ nyamũ ĩrĩ hinya. Nĩ kĩndũ take twambe tũtige kũmĩta nyamũ this time round. Na ndiũ kana nĩ mũranyita andũ a Ngai kana twĩ hamwe na kana nĩ mũra understand kana nĩ mũratwarana na revelation ĩyo abonyitĩrĩre ndari hau hani. Twambe tuingĩre ũhoro wa mũrũthi. Mũrũthi rĩ ũĩ atĩa we? Mũrũthi ndũrĩ guoya. Mũrũthi nĩ ũrĩ ũrũme. Mũrũthi ndwĩtigagĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka. Na he kanyamũ nyamũ ĩho ĩtarĩkaga nĩ mũrũthi. Tondu ĩringagĩra mũrũthi ndore gũkagĩa nduma. Getagwo gathangaraite. Yes, gathangaraite. Kĩndũ ndiũĩ kana nĩko ndiũĩ. Gakaruta kĩhera kĩũru. Ona gĩgũthiaga kũnyitwo rĩ kegitagĩra na rĩera. Tondu o nyamũ yothe ya gĩthaka nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩhetwo ũhoro wa kwĩgitĩra. Wathiĩ kwĩ ngĩrĩ. Ngĩrĩ nayo nĩ ĩrĩ hinya mũno no itikĩrĩ ha maandĩko-inĩ nĩ example ndirakũhe. Ihenya mũno. No ingĩraga irima na kĩhutate. Na magũrũ maya ma thutha me hinya mũno. Ũguo mũrũthi naguo nĩ ũrĩ na ũrutani waguo. Na nĩkĩo Jesu Kristo aringithanĩtio na mũrũthi wa Juda. Ngĩrĩ nĩyo wa Thor na magũrũ ma ngĩrĩ ma thutha me hinya gũkĩra mũrũthi mũgima. No ikie mũrũthi kũndũ kũraihu mũno. Kau kangĩ kanyamũ mũtina njĩra ũrĩa getagwo. Nyamũ ĩyo ĩngĩ mũtina njĩra ũrĩa ĩtagwo. Ĩringagĩra mũrũthi na ngarĩ ndore cikora. Na nĩ kanyamũ gatarĩ hinya na gatirĩ ihenya ona karũgamaga o hau. Mũrenda kũndĩa ĩ gatanarĩo rĩ gakamba kwĩka operation ya mwĩrĩ. Gakarekereria kĩhera kĩũru. Ũkaigua icio nyama rĩ. Icio nyama itingĩrĩka. Ona wĩ mũrũthi ũkainũka. Ngai nĩ ombĩte indo reke ndĩmwĩre. Na o kĩndũ kĩahetwo ũrĩa kĩngĩgitĩra naguo hĩndĩ ĩyo ũgwati yoka. Ta rĩu tarora kĩndũ ta njege. Njege rĩ ngarĩria kũnyita ĩkeiga atĩa. Mĩguĩ rĩ rĩu no kũhuti ũkahũna wĩ ngarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwerwo nĩ producer witũ. In English they are called skunks. Nĩma. Ndikana muona nyamũ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ogo nĩ njege rĩ harĩ ũrĩa ĩgitagĩra. Ta rĩu nguru rĩ. Nguru no mĩringithanĩrie ihenya rĩayo na kĩrĩa. Na kĩndũ gĩgwĩtwo ngari. Nguru ĩtuĩkaga ihiga. Ĩtuĩkaga ihiga. Ta rĩu niĩ rĩ nĩ njũĩ ũru woka ndĩgitaga na kĩ. Onawe nĩ ũyũ ũru woka wĩgitaga na kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ thĩna woka rĩ. Ona rĩrĩa maithori me maingĩ rĩ ũthiaga ha.
Taurusi ni hũrĩirwo nĩ mũtumia ũmwe mena mũthuri wake na mwana wao marirĩte mũno marĩ atatũ. Kana ĩtagwo Thegere Robert Mathenge. Gwĩcia nĩko getagwo Segere. Gwĩcia getagwo Segere. Thegere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marĩra. Kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 11. Itanaingĩra ĩtigĩtie ndagĩka cigana ũna. Marĩra. Ndamathikĩrĩria mũno. Moiga atĩrĩ nĩ twahũmũka tondũ nĩ watũthikĩrĩria. No nĩ thikĩrĩirie makĩrĩra na manjĩra thĩna ũrĩa wamanyita na twahoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitwo nĩ thĩna ũyũ. Marĩra tũrĩ na mũirĩtu wakwa na mamu wao. Maithori nĩmo maima maingĩ. No tondũ nĩ makinyirie ũhoro harĩa mena mwĩhoko naho. Maithori macio magathira. Noguo nĩguo Ngai ohoraga andũ ake. No nginya ũkorwo wĩna handũ haku ha kũigĩrĩra maithori. No nginya ũkorwo wĩna handũ haku ha kwĩgita naho. No ngĩtĩa handũ hau nĩ hagũtwaraga ikinya rĩu rĩngĩ. Ũngĩhanyarara nĩ gũcokia hagũcokagia na thutha. Ũngĩhaikarĩra thĩ nĩ hatharagia memory yaku. Ũkariganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa Ngai agũkinyĩtie. Rĩu nĩ twathenga ũhoro wa nyamũ-inĩ ici. Ngwĩciria andũ a Ngai nĩ mwambĩrĩria kũnyita wega ũrĩa ndĩroiga na ũrĩa tũrĩ na harĩa tũrĩ. Rĩu mũrũthi nĩ ũrĩ maũndũ marĩa ũringithanagio namo. Mũrũthi nĩ ũringithanagio na hinya mũnene. Na nĩkĩo Jesu Kristo etagwo mũrũthi wa Juda. Tondũ gũtirĩ mbara ĩmũremaga. Nĩ mũrũi mbara nginya kũrĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrũi mbara nginya kũrĩ arĩa marĩ hinya akamakĩria hinya. Nĩkĩo araringithanio na mũrũthi wa Juda. Ona ũkĩhoya nĩ ugaga atĩrĩrĩ, we mũrũthi wa Juda. Ona ũkĩina rwĩmbo mũrũthi wa Juda ũkangoro. Atĩ gacoiri. Gacoiri nĩ gatũ. Nĩ kanyamũ kau tũrari ũhoro wako. Kau nĩ gagũtũthekia Bai mũtigane nako tondũ nĩ kanyamũ kangĩgũthekia. Tondũ kanyamũ karagera mũrũthi ngero. Ũkaigua nyama icio nĩ mbuthu. Nyama icio nĩ mbuthu ndigũcienda. Na rĩngĩ mũrũthi ũkũhũtie no gũgatengeretie. Gakeyamba. Gwĩciria gakona ndahũhitu hĩndĩ ciothe. Gakarekereria. Mũrũthi ũkaigua icio nyama nĩ cia butha. No ngena kĩndũ gĩtararĩo nĩ mũrũthi rĩ. We nĩwe ũngĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo o mũndũ nĩ akoragwo ahetwo ũndũ ũrĩa kwĩgitĩra naguo. Na o nyamũ nĩ ikoragwo ihetwo ũndũ ũrĩa kwĩgitĩra naguo. No nĩ kũrĩ nyamũ ikoragwo irĩ ho nĩ tondũ wa ũrutani wa Mwathani. Na mũndũ akoragwo arĩ ho nĩ tondũ wa ũrutani wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ ona ti ũndũ mũnene ũgwĩka. Ona ti ũndũ mũnene ũkuga. No tondũ nĩ wamenya nũ ũcio wa gũkaĩra. Nũ ũcio wa kũrĩrĩra. Mwathani ona ndũrũgamagia ciugo nyingĩ. Ũyũ nĩ mwana wakwa wa kĩroho. No ngĩona akĩndĩrĩra nĩ aiyũkĩtie ũtungata wakwa. Angĩkorwo ũtungata wakwa Mwathani umĩte na kũrĩ werĩ. Mwĩkĩre ũrĩa erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Mũhe thayũ. Kĩndũ kĩrĩa nyambaga gwĩtĩria mũndũ nĩ thayũ. Na nĩ thayũ nĩ ũtoragia mbara nyingĩ mũno. Thayũ nĩ ũtoragia mbara nyingĩ mũno. No tũratwarana andũ a Ngai. So, ũguo gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ici rĩ, irĩ na ũrutani wacio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na o kĩndũ ũthiũ wa mũndũ harĩ kĩrĩa ũrasymbolize. Ũthiũ wa mũrũthi harĩ kĩrĩa ũrasymbolize.
kiria tukwenda gutwiria hanini ri na ni hanene Ngai atuteithia ri ni mathagu maya kunyitana. Mathagu ri tui makoragwo na araika Ngai, tui araika Ngai ni makoragwo na mathagu. Ariu na arithe witu ni tukuingaingira hanini tumenye niki kiratuma mathagu maya manyitithanio, na niki kiratuma maguru maya mathie ta matari na joint. Hallelujah. No tuthiete andu a Ngai, no gaturirwo ni uhoro. Githe tuithio tukiuga gicunje kieho kina gitaririo. Bwana asifiwe sana. Thini he maandiko moiga atiri thini wa ibuku ria thimo, uhoro wa guoko kwa Ngai kuorio na guoko kwa Ngai kuo motho. Hari maundu maria guoko kuorio kwa Ngai gwikaga, ndarira unjira ni thimo cigana, na hari maundu maria guoko kwa Ngai kuorio gwikaga, nigetha jehere hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni njui ni mumoi ni ndimuthomeire, na ninyendaga mugokira nigetha waigua ni kuorio kirio ko ni ugucungaga ri mangiriti ori percent ri ogo ni uguturuka gugathituka ukoiga ni Samson no ndikuriti uhoro wa mundu ria wenjiro njire ukigerio nawe kwiroira kuonania nduri toro. Mwathani arogocwo. Ni Proverbs 3:16. Tajira ni page cigana nigetha twambe tuthome na tucokio haha. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa Ngai ugitongorio ni Roho Mutheru wa Ngai ni ukoragwo wi muthaka muno, na ni ukoragwo wina hinya muingi muno. No tuoneke ta tutari undu tureka uguo turaria haha, ona uguo turoiga haha, oneke ta hatari undu wiho. No iguru niritumite thutha. Ariu na arithe witu 761 ni ngurora riu 761 mboi kare hau we kila gutinda ringi kigura guria. Ni ukoragwo ari uhoro muthaka muno, na ni ukoragwo ari uhoro wa bata muno. Take tuthie mugendi wa 15 thimo 3:15. Mutumia ucio ugwitwo ugi uria wa ma bata gukira ruru iria ndune, na indo ciothe iria ungiririria gutiri kingihota kugerekanika nake. Hatomba twariri uhoro wa mutumia, na ndikwira nikigetuma tuthome uhoro uyu haha. Mutumia ni guciara aciaraga, mundurume nake arugamaga ithenya-ini ria mbegu. Mutumia iciariro-ini riake angigia na urimu orage ni ugwati munene muno, tondu mutumia mwanenda ena right ya kumuturia muoyo kana kumuraga. Na andu manoraga ciana cienda, andu manaruta mahu. No mutumia uturagia muoyo, mutumia uturagia muoyo etagwo ugi uria wa ma. No horo ni waritio ni mano kuherethu waritio gutita kuga ni kuherethu ibuku-ini riake ria kuherethu, ona no ya kuherethu. Bwana asifiwe sana. Kuherethu niwe Suleimani gukira ruru iria ndune. Ngai ni ateithagia uhoro wa uciari wa atumia, na nikio na maandiko moigaga ni makoherwo ni tondu wa guciara kwao. Maundu maya mothe urona tukiaria makwariria uthamaki wa Jesu Kristo ni uciari wa mutumia, tondu Jesu aciarirwo okite ta mundu akigerera nda-ini ya mundu muka. Ke tuingire haria ndirenda
ruhi-ini rwake uthikiririe rwa urio ari na uraihu wa matuku. Uraihu wa matuku oima ruhi-ini ruriku? Ruhi-ini ruorio. Na ruo rwa umotho ari na utonga na gitio. Ndegwa ri ino i haha uguo Ezekieli ri, ndegwa ri i mwena uriku? Ndegwa i mwena uriku? Cokiai. Ndegwa i mwena wa umotho. Mwena wa umotho wa Ngai ri niki ukuwite? Ni utonga na gitio. Niki ngurire ndegwa irugamagirira utonga. Bwana asifiwe sana. Kana nitwanyitanira ati andu aya ri ni ndamehokeire maundu maya, ndahuthia ndamekira hari nyamu ici ciumbe ici inya cie muoyo, nigetha mathome na nigetha mataukwo, cigetwo ciumbe cia Ngai. Onawe wi kiumbe kia uri uri hinya, na wi kiumbe kia Ngai uri uri muoyo, na wi kiumbe kia Ngai uri uhotanaga. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na wakorwo ni wanyita ukanjira ni ndanyita na ni ndataukwo hau, ndireciiritie uguo. No ndakwiririe atiriri, ndukarehage kihunjio kia mundu ungi haha ati ni tureritwo uguo ni ng'ania. No, ikara nakio ni giaku. Bwana asifiwe sana. Ndurona kindu kiuruta ugithi guthomithio ni mwarimu ukamwira ni turathomithitio uguo ni mwarimu wa science. Ni roho wa unuhu, ni roho uigagira thiini wa mundu akienda gukuonia undu ucio ni ndiraiguite tiwe wa mbere. Kwa hivyo lekere mataraiguite maigue. Nawe waigua ri, okorwo wi mundu mugi na wina umenyo ri, ukagia na revelation ingi e iguru. Uguo ndegwa ni wanyita kiria kiratuma irugamirire uthii-ini. Mundu nake ni ubi wa Ngai. Nyoni ni tuguka uhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Nyoni ni huthu na ni ndito. Ni kuri andu maceragirwo ni nyoni, no makaira nyoni icio. No ucererwo ni nyoni gwaku ndirica-ini, ona witoro yambirie gukang'akang'a. Bwana asifiwe sana. Ukaigua nyoni ici itikoragwo na mbara, no ni tondu wa andu uria metigirire kurogwo, moya gacumbi cindwe ndamucokia kuria mukumite, roho wothe wa kumbuka, roho wothe wa nyoni ni ndawoha. Nyoni na ni kanyamu kaigana atia gakohwo i no ri rakoha ni muthuri munene mutungu muraihu wina ngata na mutumia muceke muraihu muiru wohete mucundo. Ni ndoha nyoni thiini wa ritwa ria Jesu. Ukakahora. Nyamu ici ciombitwo ituranie na andu. Bwana asifiwe sana. Tanu nyoni ingiingira kwa muhonoki nyumba kwaja sande rucini, nyoni ndirari uhoro wa ndudu na iria ingi. Mujie haleluya haleluya. Tuiga guikirio roho wa nyoni ni muiru wakwa. Ucio muiru sindwe. Ona thage kinyua cai. Bwana asifiwe sana. Ni mwetereire kuohorwo andu a Ngai. Niki gitumaga wone Saitani agigucerera kamwindugo atia?
kamwindo gwatia na mucukani ati maroho mothe maria mombokaga ta nyoni maya ndiraikerio thiini wa ritwa ria Jesu ndoha maroho ma nyoni nyoni ikarigwo riu nie ri na ngukite na thayo ri haleluya ndorioki ni muru wa baba na mwari wa baba no karugarugo gathigino kamirao he ati ginya niwe ko deliverance ginya gatahika haleluya nisio kayarona nisi nyoni situraingatare nisio kayarona cia maana ciumbe-ini ciake inya iria cie muoyo. Bwana asifiwe sana. Nimukuohorwo kana mutikuohorwo andu a Ngai? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgakĩhũra thimũ mũhunjia ndakwĩra niĩ no Ngai nĩ ingĩathira nĩ nyoni. Nĩ nyoni. Reke tũhoe mwarĩ wa ithe witũ tũma igongona rĩa 7,000 icio nĩ roho mũru mũiriguo nĩ ahingĩte ngĩti. No mwene cio rĩ aracigerekania na kĩndũ kĩa bata ciũmbe inya iria i muoyo. No we rĩ ũmbĩtwo na moko ma Ngai wĩ mũhiano wa Ngai rĩ ndũracienda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau harĩ mũndũ wanjĩtĩte gwake atĩ nyoni nĩ ciaingĩha mũno mũtĩ-inĩ wĩ hake nja. Na tarĩu gũkũ ndĩ gwĩ tũnyoni twakĩte na haha ũguo ndirica-inĩ na niĩ thiaga ngatwĩtĩra kamũcere hau. Ona ndakora tũmĩte kũu tondũ natuo nĩ twĩrutanagĩria kũmĩa tondũ tũtirorio. Niĩ itakĩrĩ mũrogi na ndingĩrogeka. Wambe ũmenye we ndũngĩrogeka. Wambe ũmenye nĩ umĩte kĩwango-inĩ kĩa rĩrĩ gĩa gũkaga kũnjĩra atĩ kamithi gaku nĩ karairwo atĩ na nĩkĩo gambĩrĩirie gwĩthũa tũragĩa na mũrimũ wa mũhare. Ũngĩtĩkia ũguo nĩguo gũgũikara. Atĩ ndakwĩra na mamũhunjia toiga nĩ Ngai ũrahonokirie nyondo ici nĩ iraikĩirio cancer. Ndĩrathire ndĩrakora bra yakwa ĩgwĩte thĩ na rĩngĩ nĩ ĩgũa nĩ rũhuho. Bwana asifiwe. Ndũngĩrogeka. Ĩtĩkia atĩrĩrĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũngĩrogeka. Na kũrĩa wanageria kũrogwo tondũ arogi makĩrĩ kuo rĩ matiakũnyitũkĩrie. Roho ũrĩa ũikĩirio wa gũgũthĩnia rĩ Ngai nĩ aweheretie. Mũrimũ ũrĩa ũhũrĩtwo naguo Ngai nĩ aweheretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio nĩcio indo iria tũrenda gũthoma ũhoro wacio iria ciĩ thĩinĩ wa ciũmbe inya iria i muoyo. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody? We ndũngĩnyitĩkana. Rebu ĩrĩa ũrĩ spiritually wĩ kũraihu ndũngĩnyitĩkana tondũ tũrĩ andũ arathime na ndũbatiĩ gwĩtĩkia tũwĩtĩkio tũu. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo maũndũ macio mothe tũkoragwo namo. Nĩ twathoma raini ya 16 thimo 3:16 na tũgũthoma mũgendi wa 17 tũrĩkĩrie hau. Rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ. O nyamũ ici ũrona nĩ kũrĩ ciĩ mwena wa ũmotho nĩ kũrĩ ciĩ mwena wa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Aya kĩrore ũmotho ũrona nyamũ iria ciĩ mwena wa ũmotho. Haya 17 njĩra ciake
ire o maundu ma kuiguithia mundu wega. Njira ciao, njira cia Mwathani, njira cia Ngai ri ire o maundu ma kuiguithia mundu wega, na tucira twake tuothe no twa thayo. Inu yungigera tucira twa Ngai uri koragwo na thayo. Kururira kiugo giki thiini wa Thimo 3:17 no gikurire na 16. Njira ciake ire o maundu ma kuiguithia mundu wega, no tucira twake tuothe no twa thayo. Tau ni ngenagĩra Ngai nĩ kuongereria gacĩra ga thayo. Niĩ no ngĩtinda hau ũkĩnuma nĩ thĩna waku, ona ũngĩtinda hau ũkĩnjorota nĩ thĩna waku, tondũ gacĩra karĩa ngereirio nĩ ũrĩa ũnjĩtĩte nĩ gacĩra ga thayo. Ona ũngĩtinda ũkĩnjambia niĩ nĩ gũtumia ndumĩtie, ũguo nĩ kanua gaku karanoga. Na rĩu handũ ha gũtumũra kanua kanoge tũhũ-rĩ, menya mũndũ ũrĩa mũtwaranagĩte nake no. Na nĩ kũrĩ mbara mũngĩambĩrĩria mũtangĩrĩkia na mũtangĩnina, na mũtirĩ arũi mbara, no mũrutirwo mũrũĩre wa mbara. No Ngai acenjirie ciara cianyu acirute ndathano, na ndacirutĩte tondũ mũtirĩ kĩrĩa mũrarũa nakĩo. Haleluya. Ndĩrona kĩndũ kĩũru togũthe mũndũ ikobi na ndarakũgũtha. Mũndũ ũcio ũngĩũra atĩ tũcĩra twao tacokerai hau na thauti nene. Njĩra ciake ire o maũndũ ma kũiguithia. Njĩra cia Ngai ire o maũndũ ma kũiguithia mũndũ wega. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Na tũcĩra twake tuothe no twa thayo. Thayo ngoro-inĩ, thayo nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayo ngoro-inĩ, thayo nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndo ũgagĩthiĩ na thayo ũcio. Ona wĩna ruo wĩna thayo. Haleluya. Ona ũkĩrĩirwo wĩna thayo, ona ũmenetwo wĩna thayo, ona ũthinĩkanĩtio wĩna thayo, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũmũthĩ no muge mũtinanyita raini ya 10 andũ a Ngai. Githĩ ndiamwĩrire nĩ tũgũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. No muige mũtinanyita raini ya 10. Ĩni twagĩthoma no nĩ tũtigĩtie hani tũtigĩtie hanini mũno tũmĩtirihe nĩgetha tũingĩre raini ya 11. Mwĩrekereriei Roho Mũtheru wa Ngai amũhe thayo tũcĩra-inĩ twanyu tuothe, amũhe gĩkeno tũcĩra-inĩ twanyu tuothe. Bwana asifiwe sana. Amũhe ũũgĩ tũcĩra-inĩ twanyu tuothe. Na ndũkanetĩkĩre mũndũ agũikie irima. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩraga gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ. Ndũkanetĩkĩre tondũ gacĩra ka Ngai ti ka mbara. Gacĩra ka Ngai witũ ti ka mbara. Andũ a Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩngĩaga gũkũhe gĩkeno ndũrĩ Ngai-inĩ. Tũtũragwo na ciugo cia mbara. Niĩ njaragia ũhoro wa mbara nĩgetha mũkĩre na mũmenye ũru ũrĩa werekeirio thĩ, tondũ ĩyo nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ arĩ tha. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ mũ understand maũndũ macio. He mũndũ wĩna kĩũria nginya hau tũtanoima raini-inĩ ya 10. Tondũ rekei tũthome kahora na tũthome wega tũteithĩke. Na kiugo gĩkĩ twagĩthoma ũkĩandĩkaga, ndĩrakwĩra gĩtikuma mũtwe-inĩ waku. Tũhĩtagia gũtua nĩ tũĩ mũno.
Bwana asifiwe sana. Tuhitaji gutua ni tuwi muno. Ni ndukanetwe ni uwi muno tondu roho wa Ngai ari wira-ini. Tareke kwire ingihunjia kihunjio gia gutemana ni kuinuka mungiinuka. Adi kigeria ingihunjia kihunjio kia ngui ni kuinuka mungiinuka. Nikihunjagia kihunjio gia thayo. Bwana asifiwe sana. Muruthi no tukuhutangia we. Nikio ndaiga tutirikiriirie. No riu no wagia na idea, no wagia na ugi. Na riu kuma hau no ngiambiriria gwitwiriria kirira ni ugwitwiriria kirira no gukora no guo. Tondu turaingira na scripture. Na nĩ kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na Bible ĩno njĩrirwo nĩ njũru mũno nĩ Lucy. Na ĩtĩtio nĩ Ingirici thia mĩthondeke. Na kaingĩ haha njerũ ĩno haha. No nĩ ũndũ wa kũmenya tũkari tũrĩa tũkũrũ rĩ. Tũgagĩikara ona tuo no nĩ gũgĩthiĩ ũmũthĩ we ũthiĩ ũgathondekwo no igua. Ũtũtigithie. Joseph. Ĩno mĩikie ngari-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na tha cia Ngai mũigane. No ũtugi wa Ngai ũmũigane. Na tũcĩra tũrĩa tũkũgerera Mwathani. Tũhe thayũ tũcĩra-inĩ tũu. Tondũ tũcĩra tũtũ no tũkorwo na mĩigua, no tũkorwo na cong'e, no tũkorwo na tũmarima, no tũkorwo twĩ tũcĩra tũtenderũ, no tũhe thayũ. Tũrima tũtũ no tũkorwo twenjetwo nĩ andũ. Tũrima tũtũ no tũkorwo twenjetwo nĩ thũ. No tũhe thayũ tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩega tũgĩkĩaria nĩ kĩrĩ cama. Nĩ kĩrĩ ũhotani ona ndũigua tũngĩtigithĩria. Ona ũraga mathaũ kona nĩ mathira ũkamaka. Ona inyuĩ mũkindagĩria ũhoro-inĩ gũkindĩria. Ngai amũrathime. Na rũciũ nĩ ngoria noti njigue mũndũ andĩkĩte atĩa na atĩa. Kesho kitu ya kwanza Mungu akinikumbusha na Ngai akinyanĩria ngoria nĩ wandĩkĩte nginya hau raini-inĩ ya 10 wandĩkĩte kĩ? Wandĩkĩte atĩa? Nĩ atĩ ũrenda kũririkanaga. Rũciũ nĩ ngoka na kĩboko gĩa kũhũra ciana iria itandĩkaga noti. Iboko ici thayũ wa Ngai ũgĩe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na inyuĩ. Na gĩkeno kĩa Ngai kĩgĩe na inyuĩ. Na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ na inyuĩ. Na mũhingie mwĩhĩtwa ũrĩa mwehĩtire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ĩĩ nĩ tũkũhanda mbegũ nĩ tondũ ibuku rĩrĩ. Hingie mwĩhĩtwa ũcio tu. Na Ngai agũteithie. Kei tũhoe. Nĩ thengio nĩ thayũ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ gĩkeno gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio. Twanagerera tũcĩra tũgatenderũka tũkagwa. No tũcĩra twaku tũihũrĩte thayũ. Njĩra ciaku cihũrĩte gĩkeno. Ũguo wĩ Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũndongorie tu. Na ũhe thayũ na gĩkeno. Na ũnjiyũrĩrĩrie na maguta ma gĩkeno. Hote gũtungata andũ na gĩkeno na thayũ. Gũtiramakania njĩra-inĩ kũhana atĩa. Gũtiramakania itindo-inĩ kũhana atĩa. No we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyagĩra. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ mao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio cia mahoya. We wokire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩ thengio. Nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrũgamaga ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũgũcaria andũ aingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ. Na nĩ tũkũingĩria andũ aingĩ ũthamaki-inĩ waku. Nĩ ngũthara bũrũri wakwa ũgwati-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ngũthara andũ a rũrĩrĩ rwakwa ũgwati-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ngũmathara na nĩ ngũmathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Saitani ndũrĩ na hinya
hinya ũrĩa wĩho nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani ona ndũrĩ mũũgĩ. Ũũgĩ ũrĩa wĩho tũheagwo nĩ Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ngũthara kĩgongona kĩrĩa ũhete na njĩra ya ũũgĩ na ũhoreri na thayũ na gĩkeno. Nĩ ngũthara ciana iria ũhete nginya cia kĩroho, gũtirĩ ona ũmwe Ngai kĩgongona kĩama ũkuona ũru kana one thĩna, gũtirĩ ona ũmwe ngũruma kana nguorota, othe nĩ akwa na ndamaiga moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo ũũgĩ ũrĩa wa ma, tondũ nĩ gũciarithagio ciarithagia na njĩra ya kĩroho, tondũ we nĩwe ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa atumia ũkareka maciare na marigithathe ciana njũgĩ na ciana horeri. Jehova, we wĩ Ngai ũtũciarĩte na njĩra ya kĩroho na ũgatũciarĩka na njĩra ya ruo mũno kwamba mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa twĩ nao magĩthiĩ gũkoma Mwathani, rarania hamwe nao. Na tondũ wĩ Ngai, arĩa me mawĩra-inĩ mao reke marute mawĩra, arĩa kwao arĩ mũthenya reke Ngai kĩgongona kĩamo marathime ũgĩtũrathima. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe thayũ, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe gĩkeno, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũũmĩrĩria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane thaa 11 na mwĩtĩkĩre tũkĩre, mũtikae gũkoma mũno rĩtinda rĩa gũkoma, nĩ mwaigua. Mũkĩre nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia. Na nĩ rĩkomentirwo mũno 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 ũmũthĩ, na nĩ ngugĩte ũhoro ũcio wikio TikTok-inĩ, ndiũĩ kana nĩ wĩikirio, no nĩ nyitire message nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu tũthomire rũcinĩ Jeremia, na andũ magagĩtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa makĩhana. Bye bye, God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa wendo wa Mwathani. Ngai amũrathime. Oho ndĩmũririkanie ũhoro wa mahoya ma mweri 6, na ndĩmũririkanie mahoya macio korwo no kũhotekeke ũke na ciana ciaku, arĩa mena andũ ao gũkũ mamatũme moke matuĩke represented, mũke nĩgetha tũhoe hamwe. Hena mwako tũrakũra, na ndikuga tũrakũra, hena mwako ndĩrakũra, hena mwako ngwakũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Danieli githĩ ndarĩ o mũndũ ta niĩ? Githĩ ndaciarĩtwo nĩ aciari ake o ta niĩ? Githĩ to matua tuire makwaga kũrĩa irio cia mũthamaki he mũndũ wamũririe? No nga thakame yake yacenjetie ngurubu? Githĩ ndĩarĩ o thakame ya ũtungata, ona agakũrĩa nyama cia mũthamaki na waini ya mũthamaki? Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ nĩ magĩcirĩte rĩ, Ngai wa Isiraeli niĩ ndigũcirĩa, ndĩhongararie na njuke ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo mweri icio 6 nĩ tũkanyitanĩra mũno mũno, na nĩ tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ mũno hamwe na ciana citũ, na twĩre Ngai atũteithie na atũtongorie. Oho ta makwa ũkoretwo wĩkuo kuma January kinya December, monthly prayers na ndũrĩ watĩra. Ona okorwo nĩ ũtĩraga rĩ, ndũganatĩra ĩno, na ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ mekuga kana ũrĩa andũ mekwaria. Ũroka nyũmba-inĩ ya thoguo na ũgakinya tene kwanja na ũikare gatĩka haha mbere. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũhoro wa kĩamũro kĩa Pastor Mwai gĩkĩrĩ o kuo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ mweri 14 o mweri-inĩ ũcio wa December. Oho rũciũ nĩguo tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũgakorwo tũkĩingĩra thaa 10:30, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha wĩra ũrĩa meriragĩria kũruta ũhinge na ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩmendete na nĩ ndĩmahoyagĩra na ndingĩmarĩra ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Na ndingĩrũgama hau kĩgongona-inĩ kĩu hena niĩ ndĩmere atĩ ndĩrathiĩ gwa ciana cia ndigwa mahothe. No ngwĩrire ũhothei ndĩe kanyama ndakorwo nĩko mbatarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũũrie thaa-inĩ ciake. Rũciũ thaa 10:30 tũkĩnyitanĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Bye bye, God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah.